Nyitanĩri wa hamwe gũtigĩrĩra Kenya nĩ yanyita ũgeni mbĩtĩka cia CHAN mwaka ũyũ na AFCON cia mwaka wa 2027. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge ya mathako na ũndũire mĩaraho ya ũmũthĩ, Ababu nĩeranĩire atĩ iharo cia Buhungu na Kadui nĩ cigwakwo na ihenya nĩguo ikahota kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia CHAN mweri-inĩ wa kenda. Oho kũrĩ na mũbango wa gũthamĩria kĩharo kĩrĩa kĩrarĩ gĩakwo gũkũ Nairobi gĩa Talanta Complex nginya mwena wa gĩcũa-inĩ, kuona gũtirĩ kĩharo gĩa kĩmabũrũri mwena wa gĩcũa-inĩ. The first thing with a national team first and foremost is about level. The level you can compete at. So what we are doing is raising the level of our competitions so that our kids who are in the final that the CS has spoken about, in the school games and in under 18, they can play at levels that then the national team coach can pick them ready to play for Harambee Stars. It's a process. Today we had the opportunity to brief the Committee of Parliament that oversights sports, and this is how it should be, because the ministry government owes the public, owes Parliament a duty of care, the responsibility to keep everybody informed of what is going on. We are on track. We are very much on track with AFCON. We are on track in terms of the background preparations. This being a joint, it's very unique. It's a very unique AFCON. 2027 will be a unique one because this will be the very first time ever that AFCON is being hosted by 3 countries. 2 countries have done it before, but this will be a first with 3 countries. And so we are alive to the unique opportunities and challenges of 3 host nations. We have put together a structure just to make sure that we remained aligned, we remained in touch. Ikereka ria mbere ria mahenya ma Profesa Wangari Maathai rigatabanio tariki 3 mweri turorete mutito-ini wa Karura uria uri barabara-ini ya Kiambu Road. Mahenya maya magakuruhania ikiro 4 cia kilomita 2, kilomita 4 o ndumwe kilomita 5 na kilomita 21, na mahenya maya mbeca iria ikonekana citanyitwo gugateithĩrĩria harĩ gũtwarithia na mbere tabarĩra iria ciatigirwo nĩ mũtigaire Profesa Wangari Maathai miaka 13 First one is to remind people of the legacy of Professor Wangari Maathai. We don't want people to forget the things that she did, especially fighting for our green spaces, be it Uhuru Park, be it Karura Forest, and generally forests in Kenya. So the first mission is to remind people of her legacy. The second mission is to let people know that we have a foundation actually in her name, the Wangari Maathai Foundation, that deals with environmental issues, that deals with peace issues, that deals with human rights issues, that deals with equality issues and governance issues, all the issues that she stood for. And she was also an intellectual. So we want people to know that if you live a life like Professor Wangari Maathai, you don't get forgotten easily. Na muthia thirikari ya bũrũri wa Kenya rungu rwa mũbango wa Talanta Hera nĩ bangĩte gũtwara mbeũ njĩthĩ 30 bũrũri-inĩ wa Spain nĩguo kũnora taranda ciao na nĩguo makorwo makĩgĩa na mweke wa kũmenya ũrĩa mangĩgacĩrithia iheo iria marĩ nacio. Hinga icera rĩu athaki nĩ makagĩa na mweke wa gũthaka na timu citiganĩte bũrũri-inĩ wa Spain. Kũngĩ na kuo njorua wa tene wa mahenya ma thabarĩ ndaya Henry Rono nĩ ahurũkĩte kumana na ndwari ya kahinda kanini tore Mwangi Ibrahimu aratũtarĩria. Njĩthĩ 30 nĩ macagũrĩtwo gũthiĩ bũrũri wa Spain mweri ũkĩte kambĩ-inĩ ya gũkũria taranda cia mũbira-inĩ wa magũrũ gwa kahinda ga ciumia 2 rungu rwa mũbango wa Talanta Hera. Athaki aya mathurĩtwo kuma kaunti itiganĩte thutha wao kuonania ũhoti wa mwanya gũkũra mũthako-inĩ ũyũ, noguo megũkorwo na kahinda kega ga kũnora taranda ciao makĩria na kũmahingũra maitho wona macemania na athaki angĩ. Naweza semaje to the youth, jo kuna hii talent nalipa na hii talent pia ni naleta furaha kwa familia, na naomba Mungu nikienda Spain next month wish to ndabaki huko, then kuwa part of Kenya in the coming AFCON.
Kuringana na muheani mwerekera wa mubango wa Talanta Hela James Theuri, itanya rĩao rĩnene nĩ rĩa gũthondeka timu ya gĩbũrũri na kũiga Kenya handũ hega rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON mwaka-inĩ wa 2027. We want to introduce in them the professional way of playing, and why we are scouting them at that age, 17, 19, we are forming those teams so that we can grow with the boys, put them into talent development programs, so that as we are saying that we want to host AFCON in 2027, we shall have a crop of players who are really talented and have been prepared well. Kungi uria wari nguthi wa mahenya maraihu Henry Rono ni ahurukite ari no ũkũrũ wa mĩaka 72 thutha wa ndwari ya kahinda kanini ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Week after week, winning championships. Rono ari mũnyitĩrĩri wa rekodi ya mahenya ma mita 5,000 maita merĩ mwaka-inĩ wa 1978 na mwaka-inĩ wa 1981 mahenya ma Commonwealth. Oho ni andikithirie rekodi njerũ ya ndagĩka 27 na sekondi 2.5 mahenya-inĩ ma mita 10,000 mwena wa Vienna bũrũri-inĩ wa Austria. Mwaka-inĩ wa 1978 Rono ni atambũrĩkanire na njĩra nene thutha wake gũbunja rekodi 4 cia thĩ kahinda-inĩ ga thikũ 81, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wacokerwo nĩ mũteng'eri o wothe. Rekodi yake ya ica ikuhĩ ni ya mita 3 kũrũga ngerwa ya maĩ na ĩrĩa aranyitĩrĩire gwa kahinda ka mĩaka 10. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Mwangi, Ibrahimu. Thengio muno Mwangi Ibrahimu ni undu wa riboti iyo, na hau niho tũgũtirihĩra mũtamburũko witũ wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ, no tũtanatigana gũthomera ndũmĩrĩri igĩrĩ tu cia riboti iyo ya hiti. Ya mbere ni ya mũndũ ũgwĩtwo Kevin Kimanimbo ũgua arauga nĩ ta kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre rita rĩrĩ kũhutĩtie nginya nyamũ ciothe gũtirĩ taragũrũka. Ya mũthia nĩ ya Morini wa Njirũ. Nĩ ũkũririkana Kenya Wildlife Services KWS nĩ makorirwo makĩheana mwerekera mweri ũmwe mũthiru ũrĩa ũngĩcemania na hiti ũngĩka, no ũmwe waguo maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka maugire nĩ kwarĩria hiti ũrĩa rũthiomi rwa hiti tũtirĩ tũrarũmenya. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, kwaranĩria na mũndũ wĩna thĩna wa meciria nĩ haritũ rĩ, kwaranĩria na hiti ngũrũki. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtamburũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njorogo wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko wa Nyambura wa Mũca. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akũrathime.